oi rĩu mahihi no arogire nyumba no warogire andu aitu ate wa muratha woman rep wa Kiambu woiga university funding model ino njeru ni uramenyita mbaru ate na woiga ingato ni yahingagwo na university ya Nairobi na moi ni tondu wa mbeca guheagwo andu othe oi maitu no akwirire moi yahingagwo ni tondu wa mbeca kuhe andu othe no akwirire ingato ni iragwaga ni tondu wa mbeca kuhe andu othe no akwirire na Nairobi University na ndikio ni iriku to sikire nyingi but okoro kugaga University of Nairobi iragwaga ni mbeca kuhe andu othe kai hihi githe wega ti mbeca iheo andu othe ma kai kari kimuheagwo andu aitu abunge aitu kari kimuheagwo na tondu ukuigua wa muratha ukwaragiria maundu maya mubango-ini wa basari ya mundu wetirwo Kawanjiku basari iria wowe muheaga ciana citu ngiri igiri ngiri ithatu ngiri ithano ithiete muno mumaheaga ngiri ikumi ciana iria ciuma hau na aciari aria maretio ngiri igana ngiri magana meri ngiri magana matatu ni ma university wa muratha witu Wanjiku nio urauga matigacoke kuheo mbeca mari othe kuheagwo aria marabatara mui atia aria marabatara ndaiguire Gachagua akiuga atiriri miruira ni makoragwo to guhiuririo miano koragwo to guikio ngukunda koragwo to kubugiyo makoragwo ndimwiraga andu aite ni gutarukirwo ni hakiri koragwo ti kuhugugio na kubugugio unganagia maratathi Nairobi kana gicagi giakwa New Broad koragwo to kuu na koragwo to gutindiario muthuri agatura atwaraga mbeca kwa jangiri atigite muka na ciana makiria nyeni kuu to kuu koragwo koragwo maitu mugure anjiraga ni gutarukirwo ni hakiri ati ndungiciria uria kwagireire wa muratha githe ndukoragwo education committee national assembly na ngikorwo we ureciria uguo ri ni tugakihona angikorwo meciria mau nimo uratwaraga national assembly committee on education wa muratha honorable Ann Wanjiku wa muthuri murata wakwa nyendete muno Reverend Muratha we ni wanjonora maitu ni waconora Kiambu ni wagwithia ruriri ruriri rwihokete ma ati no ruonge maitu ruture muoyo uyo niwe maitu wao ni warugire atongoria aitu kamuheagwo ki tondu mundu uria ndireciria ukoretwo akiuga no nginya mujandara uyu urute wira ni ruto uti mundu ungi urehita ni president ehitite na mukumwitikia oiga no nginya new funding model no nginya rute wira riu inyue ni inyue kayo gakwamukiria mukoi akiina rwimbo rwa kibata we Wanjiku ni wanjonora muno ni wanjonora muhesimiwa ujonorite na rikorwo wadiga njonoro ni uria wagwitu na nitamenyerire guconoka na rikorwo ni ukirire kari inyue gikuyu mungiaria uhoro ucio ndaiguire Gachagua mirwa akiuga atiriri ira ati gikuyu ni kiaheire Ruto kura nyingi muno koguo no yegie gutucokeria ngatho ndacoka ndaigua akiuga atiriri koguo wira uria riu Gachagua enaguo ni wakuga uria gutari kurekwo arerire Ruto athondeke mabara athondeke mai athondeke kahua no ndaratwira kahua kau niwe waneirwo na ndaratwira kahua kau ni atwikire umwe wao cartels iria Gachagua aturaga rwaga nacio ni aratwikire marketer and mila ni aratwikire umwe wao ndakaigua cia kahua ikiario na nikio waigua kira Ruto riu Ruto thondeka kahua mbei ya kahua andu aitu makoragwo me sawa ni wakinyire kuria wathiaga Gachagua ni mwakinyire mwina wa muratha inyue ni mwakinyire na mukinyaga nyumba itu igakinyania na inyue riu to ni mwakinyire gikuni giakinyire inyue
niye diko mugeka. No ni kore egoa. Ego thaka adoku wena liyoba. Ni kore weru. Ule yagiru adome hiti. Medhirimo ne hiti. Na ni kore weru. Uhono kakwa wamuru. Na wamuru osio. Gekoyo gitu. Nike muwe. Niye. Dile kedo nyadaka kore inyue. Demo ine. Na dile kedo gamu etia kana demo hoye. Ate niguwa demo ine monyede. No. No na inyue gekoyo no gomoria. No wamuru gire inyue. No wamu hege chile. Ate motihota kakua na hede amura akuru diri yo wara. Ati rode gua murai gacagwe ni mwana ite gacagwe. Mwana ite gacagwe ni mwana. Mwana wanyu nikia mure heide. Nifara ireko siya keto ni mwana wanyu. Ni mae marikuwa tabeti ya mwana wanyu. Siya nasi anyu kira mwana kutiyo university mwana wanyu gacagwe rau gatea. Doa kia nani anyita na mwale wanyina. Leu mahinyiriri ya githomo piu. Leu nie. Diraiguire roboro ino na muthuri murata wakwa na nidire ciretie muno aroiga akikoro muku makweruto gikuyu muthie gwigacagua ni atiketie riu ngai ni atutiganeirie akikoro gikuyu gikuruta meciria mao kweruto mamumene na mamutirike na moiga matirenda kumuona ni undu wa gacagua atire mundu uri mangienda ni gacagua Leo gai ni atiganeirie ruriru agikuyu. Ah rutigire weru ini utari mai no tari handu kiruru mangiyua. Ni kurogwo na guthira ati alternative for Mount Kenya people away from Ruto is Gachagua. This is unheard of. Onadikuga ni unheard of. Guga, this is tragedy and disastrous. Ati no mume kwe Ruto muthie gwe Gachagua. Ni hoge ko kyoigaga. Wagai woima kwe jogorie wathie kuri jongumerie woima kuri murogi wathie kuri muragani ona kaba murogi ugutigaga uhugwe na mbegu ciaku na no uronore bururi urathie ona kondure menya handu ha mundu kuragaga gutigo tari ciana aga gutiga ciana ciaku cigicaya ni tondu uguo niguo gikuyu gitu murenda gutua koguo Mukama menyaga na sieko siao na siugo iria mararia. Mwihuge mutanabiriria kwamukira gacagua ati ni arahuru. No. Na kihuru ri arahuru ni kahua kanyu. Arahuru ni gwitia farasi anyu. Arahuru ni gwitia mai manyu. Arahuru ni guthondeka kahua na karehe besa cioherwo mathiri ma andu kahua ria andu angi maroheirwo besa cia sukari igwa. Daraki huru watodo aladhondekete mashani muno mugatuika itonga citarangihutika nikio gacagua arahuru ahuritwo tondu aroigite besa iria ciothe ciebururi ciambeire kia farasi ya Mount Kenya ahuritwo nikuga new university funding model ne juru muno na ciana citu ni cikura muno ahuritwo muno nigwetia ihoto cianyu naguo ndamugeithia nyumba itu mwimenyerere tondu handu hanagwa mugumo ni hameraga ithare Uhuru Muigai wa Kenyatta mugumo ari munene ni wagwire hacokire Mount Kenya hakimera ithare na mukimenye undu mugikuyu atamwirite ngumwira nie muru wa mugure ni ati handu hanagwa mugumo ni hameraga ithare no handu ithare riana niara ni hatuikaga faraganya hakagia mahiga ati nginya rutongu Ruti ingimera. Nyoba itu mutikeni ine. Na kuma thutha adumatari na mifago yanyu. Mutikeni ine. Na kwehoka anafii. Aria marathi makagarura siugo. No ugo wao. Mamu higesa matore mamu wehete wero ini. Mudo kugani arahuruo. Tinaf. Hari mudo. Woigirani arahuruo meaketa anoi. Agikaya agisaya kirira. Agiturithira. Akiugole arahuruo ni odo witu. Tokimura mwana wituka. Ucio urakuhurwo ne witu tukumuhura na tumuike irima ria muro muro angina ni mumuikirie ria muro ni athire ndagacoka riu ucio ahuragwo niwe oyu wikuo niwe oyu wikuo ni uramwatha na uria oigite ni akamwikira mwamuruta minyororo ine ya muhurani niguo agikaga riu uyu wikuo riu ni ambia gukaya ni arahurwo no ukahonoka wa muro